Mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe ukiri, geithika muno. Mwihoko wakwa ati uri kwarahuka oro wega na ni urokire kuria umathagira, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ no ũthiĩte na mbere gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Na niĩ ndagĩcokereria mĩtambo-inĩ, ngoretwo ndakwĩra atĩ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thutha ũyũ ndĩna mũgeni ũngĩ wa mwanya, tũkorwo tũgĩthaitĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ mũgeni wa mwanya mũno kuona nginya ena ibuku andĩkĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ megiĩ motivational speaking, nĩ wĩra ũcio ũrĩa nĩguo arutaga, na etagwo mũndũ ũgwĩtwo John Ndung'u. Nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya thutha ũyũ. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ tũthiĩte na mbere tũkĩũraga makinya. Ũgakora akorwo nĩ mwanake ndarenda kũruta wĩra, arenda kũnyitana na mũtumia mũkũrũ kũmũkĩra wĩna mbeca, nĩgetha mũtũrĩre wake ũkĩigane. Na airĩtu rĩ, tũtiagĩtinda tũgĩkĩrwo atĩ nĩ tũkĩingĩrĩte maũndũ-inĩ ma kwĩyethera ma sponsor ta ũrĩa maragĩtwo, nĩgetha mũndũ agĩcenjie lifestyle yake. Macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũgĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Ndung'u, akorwo agĩtũhe mwĩhoko atĩ to nginya tũkorwo tũkĩingĩria maũndũ-inĩ maya nĩgetha tũkorwo na mĩtũrĩre mĩega. Harĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩguo ona ithuĩ tũkĩhote kwĩrũgamia, nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũrũ rwa mbeũ njĩthĩ rĩ, rũgĩtige kũhuka ũguo rũrathiĩ na mbere kũhuka. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mwangi, na ũnjĩtĩkĩrie nyite ũgeni mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, John Ndung'u. Aha. Motivational speaker. How are you? Mzuri sana. Aha, karibu sana gũkũ gwa Gikuyu TV. Thank you mũno. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Kũrĩa waima kwĩna thayũ? Gwitũ kwĩna thayũ, no mbura nyingĩ. January itũ ĩrarĩ cool cool. Ĩni tũtinacinwo nĩ riũa mũno. Ngigĩ nĩ ikinyĩte kwanyu? Ngigĩ nĩ tũraciona ĩ. No tũraiguire nĩ gĩtoero. Ũguo nĩ mũra No maica nĩ kũrora opportunity. Nĩ kũrora Kĩndũ kĩu- opportunity. Kĩndũ kĩu ũguo gĩoka rĩ. Ona no kĩo kĩrĩ motivational speaker, tondũ rĩrĩ, maica nĩ kũrora opportunity. Nĩwona harĩa wanyanjĩrĩria? Ĩni. Kũrora opportunity. Ĩni. Ũguo ngigĩ cioka, tũkoiga to nginya tũrĩe nyeni. Ai, ga protein gatakĩrĩ koru we. Nyama ĩtarĩ na ihĩndĩ. Igĩtwarĩte irĩtwo Uganda na kũrĩa Western Province. No nĩ Kenya gũtirĩ kwarĩo. Ĩĩ, nĩwe Kana ũtarĩ nĩ Ngai warĩa. ũrakiuga tũrathime. Nĩwe ũtarĩ warĩa. Mũndũ nĩ eyandie. Niĩ ndikuga nĩ ndĩte. Geithia mwĩroreri. Mwĩroreri, rĩu niĩ wakĩrwo ndĩ gũkũ Gĩkũyũ TV, njĩtagwo John Motivator Ndung'u. Ĩ magũciarwo nĩ John Ndung'u, no motivator nĩ kwĩhe, tondũ rĩu maica maya no mũhaka ũkamenyera kwĩihũria, ũkamenya atĩrĩrĩ, wĩ ũrenda wĩtwo. Rĩu niĩ njĩtagwo motivator tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ kũgeria gũkĩria mũndũ wothe. Kaũndũ karĩa gothe ndakorwo ũgĩka rĩ, ngakwĩra you can get better than that. Ndakorwo ũgĩkua ngoro rĩ, ngakwĩra ĩhĩ kogeretie maigana, na maica magathiĩ na mbere. Rĩu nĩ ngoragwo na ngĩruta video nyingĩ mũno, ngwĩciria mwana ciona Gĩkũyũ-inĩ. Ũngĩ kana ũrĩa ũtarĩ wakĩona rĩ, ũngĩthiĩ Facebook ũrore John Motivator Ndung'u, kana ona YouTube, nĩ ndĩcionaga igĩcĩo nginya kũrĩa America, wherever in the world, na ngakena mũno tondũ nĩ nyonaga andũ makiuga nĩ icenjetie mũtũrĩre wao. Nĩ ngatho, thiĩ na mbere gũthikĩrĩria. Ah, karibu sana mũndũ ũgwĩtwo John Ndung'u. Na ndagĩkorwo ndera mwĩrori, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndienda tũkorwo tũgĩthaitĩra mbeũ njĩthĩ, rũrĩrĩ rwa mbeũ njĩthĩ, na to gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, nginya mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ ũrona kwĩna kũrĩa gũkinyĩte maũndũ marahanĩka ma ũrathoni, ta bũrũri wa America, ũgakora acio, ũgakora kwĩna nginya marriage cia gay to gay, lesbianism mathiĩte makĩongererekaga. No gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, tũgakora nginya mbeũ njĩthĩ ya gũkũ gwitũ, anake, ndagĩkorwo ngĩra mwĩroreri, matirenda kũnoga. Aca. Niĩ ndĩrenda kũigwo nĩ sugar mummy, ngĩe mũtũrĩre mwega, ngĩe mbeca, ngĩe ngari, ngĩe nyũmba. Airĩtu nao rĩ, tũteng'eranĩtie ĩ na ma sponsor ĩ. Niĩ ndĩrenda gũikara mũtũrĩre tu wĩna maũndũ mega, atĩ niĩ ndirenda kũnoga. Ndiũĩ nĩ ha tũratera ikinya. Rĩu rĩ, niĩ harĩa ingĩona rĩ, ti ũru kwenda maica mega, no no mũhaka maica maya rĩ, ũgakoragwo ũkĩrĩa thigino ya moko maku, na ũgakoragwo wetereire kũ run the course. Ona rũĩ rũngĩambia gũteng'era gũkũ River Nile, no mũhaka rũke rũthiĩ Lake Victoria, kamũira rũrĩgĩkinya kũrĩa Egypt, kũrĩa rĩu magĩthiaga gũgĩitĩrĩria mũcere na maũndũ ta mau. Yani what I'm saying, tiga maũndũ ma gwĩtwo microwave solution. Ĩ microwave, nona microwave ta ĩrĩa ĩkoragwo nyũmba, andũ aingĩ ta rĩu mangĩenda kũhiũhia kĩndũ rĩ, mamĩkĩraga hau sekondi 10 na kĩndũ kĩu gĩkahiũha nĩguo. No rĩu wagĩrĩirwo ũmenye atĩrĩrĩ, mwaki kũwakia nĩ wethe ngũ, wakĩrĩrie kĩndũ kĩu kĩhĩe. Kĩndũ kĩu nĩma ũngĩkĩruga na mwaki ũrĩa wa ngũ rĩ, ĩ mwaki ũtabarĩirwo. Kĩndũ kĩu nĩ gĩgũkorwo kĩahĩa ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu gĩkĩ kĩa microwave rĩ, maita maingĩ ona wĩragwo nĩkĩo gĩkũrwaragia. Ithe tiguo? Nĩguo. Tondũ we nĩ kĩndũ kĩa pu na ihenya. Na ihenya. Eh, koguo na gĩgũka gĩkũgũthĩte o atĩa? O ũguo. So rĩu ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tiga gũcaria microwave solution in life. Akĩrĩria mwaki waku kahora kahora, na mwaki waku wakana ndũkahora na ihenya. Ĩni. Aya, tũke haha rĩrĩ, nĩguo ũhoro wa gwakia mwaki, na no nginya gũgĩkorwo na makinya marĩa marakĩrũmĩrĩrwo, na no agĩkorwo ũkiuga wethe ngũ, wethe macoya, rĩngĩ akorwo nĩ maguta ma taa, ona rĩrĩa ũrakia njiko nĩwona he maratathi ũkũhũthĩra. Nĩgetha nginye level ya kwĩyũkĩrĩria, tondũ tũkiugire haha nĩ cindano tũrenda gũtheca mbeũ njĩthĩ, nĩgetha mokĩrie meciria mao, matige gũikara o harĩa kugaga atĩrĩrĩ, ah niĩ ndirenda kũnoga niĩ, narĩ korwo no njũkĩre ũmũthĩ nyone kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩigĩtwo harĩa nja, niĩ mũtũrĩre wakwa ũcenjie. Nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, one, nĩ kwamba gwĩtĩkĩra harĩa ũrĩ. Wanyita? Ũkĩhoke Mwathani. Wacoka wehoka Mwathani rĩ, ũhane Chinese farmer. Nona mũ Chinese farmer okĩraga o mũthenya akaroka mũgũnda-inĩ wake wa mũcere. Wanyita? Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ George Bernard Shaw waigire ũguo. Aigaga nyonia mũrĩmi ũkĩraga o mũthenya mwaka mũgima akĩrokaga mũgũnda wake na nĩ ngũkuonia gĩtonga. Yani arakwĩra mũndũ ũcio nĩ gũtonga Egũtonga. Egũtonga. Ah. Rĩu ta rĩu rĩ, andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ marauga ĩhĩ ndirĩ wĩra, anga maica makwa ti mega, ũgatinda harĩa wĩhumbĩrĩte na kamũhu. Mũgĩkũyũ aigĩte atĩrĩrĩ, kagũrũ keime gakĩrĩte ke mũhu. Nĩma. Nĩwanyita? Mm. Tondũ rĩu wĩ haha mũhu-inĩ rĩ, ũreka kĩndũ gĩtagwo o gũtinda ũgĩcokeria ũndũ ũrĩa ũtararuta wĩra. No wagĩrĩirwo ũkĩre. Wokĩra rĩ, we have plan for the day. You break down your hours. Uge rĩu nĩ kuma thaa 2 rĩ, nginya thaa 6 rĩ, eh, ngwĩka maũndũ maya 10. Na nĩ maũndũ to mũhaka atĩ wĩke maũndũ manene mena mbia. Ona no ũthiĩ mĩkawa-inĩ ũkĩũragia atĩrĩrĩ, kwĩna takataka mũrakĩenda gũterwo. Wanyita? Wakĩnengerwo takataka ta ĩyo rĩ, wamĩcokanĩrĩria harĩa rĩ, ndũgĩcoka wenderie mũndũ ũrĩa ũkĩrerete ngũrwe. Wanyita? Kana okorwo nĩ ma plastic. Whatever you do, mathaa mau 5, you must account for your time. Nĩwanyita? Account for My time. for your time. Tondũ mathaa rĩ, ũtangĩkĩhota kũmarikaba mathiĩ. Nĩma. Na ta rĩu ona andũ aingĩ aitũ arĩa me kũrĩa rũraya, tondũ nĩ njũĩ nĩ maragũthikĩrĩria rĩ, mũndũ ũcio no akwĩre okĩraga thaa 10 rũcinĩ kana thaa 11, akanjia mũthenya wake. Rĩngĩ no akwĩre ũmũthĩ ndathiĩ thibitarĩ ĩno, ngũtinda ngĩhata kuma thaa ici nginya thaa 5. Kuma thaa 5 nyingĩre wĩra handũ hangĩ. Na nĩ maitho tiguo maugaga? Nĩma, nĩma, nĩma. Ũgakora mũndũ ũcio mathaa 18 rĩ, nĩ aruta wĩ Aruta wĩra. Na rĩu rĩ, oka gũkũ we ũramwĩta gĩtonga, wagĩrĩirwo kwamba kũmũruta, kũmwĩta mũruti wĩra, tondũ wĩra wake nĩguo wamũtua kĩ? Gĩtonga. Ĩni. Ũguo nĩ kuga na njĩra hũthũ, mbeũ njĩthĩ arĩa mekuo, mũndũ nĩ okĩre, gũtiramakania nĩ atĩa ũgwĩka, no ndũgagĩkorwo ũgĩka ũndũ negative, ũndũ ũramenya nĩ ũraka mũtũrĩre waku. Tũcoke haha he mbeũ njĩthĩ, tũgakora he maũndũ mangĩ mũndũ areka ũkarigagwo atĩrĩrĩ, hihi ma mũndũ areka maũndũ maya nĩkĩ? Hihi nĩ ũreri ũrĩa wĩkuo ĩ nĩguo ũracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mekuo? Is it a way nĩ ĩra contribute gũkora mbeũ njĩthĩ nĩ marathaya mũno? Niĩ ndirenda gũkira ngarute wĩra gwitũ ũrĩa twaikaraga rĩ, niĩ nderetwo kũndũ kwĩna mbia, nderetwo kũndũ ndaheagwo indo ciothe. Hihi nĩ parenting rĩ, nĩ ĩra contribute? Tũngĩaria ma rĩ, to a large extent parenting nĩ ĩtuĩkaga nĩ contributaga, tondũ rĩu rĩ, ndũngĩgĩtuĩka ona wĩ mũciari rĩ, maũndũ marĩa ũraria na mwana waku rĩ, ndũramwĩkĩra foundation ya his future. Nĩ kũmũmbembereza, nĩ kũmuongithia kĩreru. Na rĩu rĩ, kĩreru rĩ, mamu wanyu we arĩ wa gũkũrera, agĩkuongithia thikũ iria akuongithirie. Haha hangĩ rĩ, agĩrĩirwo gũkũ make ũga face your life. Okorwo ta rĩu mũciari waku ena ngari, nĩ wagĩrĩirwo we ũkamenya ngari ĩno handũ ĩgathambio na kũrĩa rĩ, ndikĩmĩthambie nĩgetha heo pocket money yakwa ya 200. Nĩ wanyita? Ta rĩu President Obama rĩrĩa ararĩ president, mũirĩtu wake rĩrĩa mahingire cukuru nĩ athire camp o iria ithiagwo nĩ ciana iria ingĩ kũrĩa America. E 17 years ũkamũkora e mũkawa-inĩ, nĩwe ũraserve soup every day. She's going there kuma thaa 2, na nĩ mwana wa president. Ona andũ matiamenya. Matiamenyaga. Tondũ rĩu rĩ, foundation ĩrĩa ũgũkorwo ũgũkũra nayo rĩ, ĩno nĩyo mĩri, harĩa mĩri yaku ĩgathiĩ nĩgetha mũtĩ waku ũkarũgama ũrĩa kwagĩrĩ. Kwagĩrĩire. No ndũngĩtuĩka ũrĩa ta rĩu ndĩrona ciana nyingĩ kana andũ angĩ nginya 25, eh, Nĩkambamba. Marokĩra nĩkambamba, marokĩra thaa 6, "Mami, ngũrĩa kĩ?" Atĩ kĩ? Eh, nginya mũndũ ũcio ũngĩmũria cukari umaga atĩa rĩ, na ona ndũramũria ũguo nĩgetha agũre, ndoĩ. I will google. Atĩrĩrĩ, my friend, life no mũhaka ũmĩigĩrĩre guoko-inĩ haha. Warega gwĩka ũguo, life ĩgakũgũtha ikobi, na niĩ ndũkananjũrie. No anyita. So what I'm simply saying, you must take responsibility and be responsible. Yeah, be aware, beware, tondũ maũndũ nĩ mokaga, nĩ gũkaga gĩtarai, nĩ gũkaga gĩtaraire. No ũkore ona mũciari ũrĩa ũgũtegemeagĩra mũno kana mũthuri waku rĩ, nĩ guoka kĩũndũ aithi njera kana akua, tondũ ithuĩ ndĩronire ta rĩu Kobe Bryant. Ũguo agĩtwara ndota yake training ya whatever, ũgakora nĩ ya story yake nĩ yathira. Nĩ yathira ũguo. Na nĩma nĩ athiĩ, nĩ aumĩria karĩa gũtuĩ agũtuĩte. Rĩu ũngĩkorwo nowe ũgwetereire akũrehere macani rĩ, koguo we nĩ watiga kũnyua cai. Nĩguo. Eh, koguo no mũhaka ta rĩu inyuĩ, ta rĩu kwanja twĩ airĩtu anini mũrahika nginya mũtoĩ ona kũruga ngima. Eh, atĩ Atĩrĩrĩ, haha kũruga ngima. Eh, rĩu, eh. Atĩrĩrĩ, thĩna githĩ ndũrokĩra nĩ harĩa warereirwo? Tiguo Kana ndĩrakiuga. nĩkĩĩ? Nĩ mũciari ũyũ waku rĩ, aratua we rĩ, atĩ ũngĩ waruga rĩ, rĩngĩ ndĩnahĩa. So what I'm saying, reke mũthenya ũmwe akĩruga ĩtahĩte, no nawe ũmũ guide, ũmuonithie kũmĩru. Nawe wakĩmenya kũruga rĩmwe rĩ, ndũkĩanjie kũrugagĩra andũ. Ma Ngai. Ĩni karĩ kĩ? Ah, tũthiĩte oro wega mũno. Mangai, mbeũ njĩthĩ, nĩ tũgũkwĩyũkĩrĩria, tũkwĩyũkĩrĩria rĩu rĩ, hena mbeũ njĩthĩ harĩa nja rauga atĩrĩrĩ, "Niĩ no nyende kwĩyũkĩrĩria na ndĩna idea ya kwambĩrĩria kabiacara ndĩrirĩirie kwambĩrĩria." Kwambĩrĩria kũ? Ona ndũgeke ũndũ ũngĩ. Thimũ ĩyo yaku wĩnayo rĩ, handũ ha kwamba gũtinda wĩroreire mĩbira rĩ, tanjia kũgĩa ũrata na andũ arĩa atongu. You can google them. Kũgĩa arata nao rĩ, ndinakwĩra atĩ ũgĩthiĩ kwao mũciĩ. Oh, today ũngĩ google "the richest men in America", google na nĩ ciringi ta 10 ũguo, ĩgũkũrehera andũ ta 10, wanjie kũmathoma. Eh, ũgathoma mũndũ ta Bill Gates, ũkoria Bill Gates anjirie atĩa, ũkerwo Bill Gates ena nginya mĩaka 12 rĩ. Ta rĩu he kamwana marĩ ndũgũ mũno nako college, na marĩ curious na maũndũ maya ma computer, nginya gwĩ kũndũ mathiaga after classes, tondũ ma computer makĩrĩ manene mũno, magathiĩ makauga nĩ tuonio. Nginya he hĩndĩ manyitirwo kũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩte, no me kũu ũguo magĩcũthĩrĩria, "Ĩ, kĩnyamũ gĩkĩ kĩretwo gĩ computer rĩ, gĩkoragwo kĩhana atĩa?" Curiosity ĩyo rĩ, ũgagĩthiĩ ũgakĩra mũciari kana mũndũ ũrĩa ũngĩ, "Ĩ, nĩ nyonire maũndũ ma computer." Ma computer. So ĩyo no story ya Bill Gates ndĩrakũhe. Na rĩu because of that nĩ agĩire interest mũno na akĩmenya maũndũ ma computer rĩ, nokĩo ona rĩrĩa opportunity yokire rĩ, akĩambĩrĩirie kambuni ĩrĩa akĩambĩrĩirie na maica magĩka atĩa? Magĩtobora. So story ĩyo yothe ĩho na ndũrarĩhio kũmĩthoma. Ũkũmĩthoma, na wamĩthoma rĩ, ĩhota kũrutaga kaũndũ gĩkũrĩ, gĩtagwo gĩkũrĩ. Nĩ tuge tondũ kĩndũ nĩgetha gĩcaine ithe gĩtikĩrutagwo. Ĩ, gĩkorwo gĩkĩ kĩ igũrũ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩ igũrũ gĩgũkũhingĩrĩirie. Gĩa kũhingũrwo, gĩa kũhingũra ũguo rĩ, ũkamenya hĩ, tuge ndĩna kaidea gakwa, na niĩ ingĩthiĩ na mbere na gũgathoma na gũgathoma na kaume ũndũ mũne. Mũnene. So read about that, ũgathoma ũhoro how did Chris Kirubi start, ũgathiĩ ũguo andũ acio othe mekuo, ũgathoma andũ angĩ metagwo ta rĩu the richest man in Zimbabwe. Ũkarora who is this, yeah, ũkona how did he start, ũkona Dangote rĩ yambĩrĩirie atĩa. Guka wa warĩ na nduka ya kwendia thwiti, mũndũ ũyũ akĩanjia kũgũra thwiti, akanjia kwenderia tũmwana gĩcagi cukuru, aka understand. So what I'm telling you, eh, gũtirĩ rocket science haha. Nĩ tũhingũre meciria. Nĩ ũhingũre meciria maku, no nawe ũkorwo na wendo ũcio. Ĩ, tondũ ũngĩgĩkorwo ũtarĩ na wendo rĩ, nĩ ndũngĩgĩtindĩkĩrĩrio geke ũndũ na ũhote gũkinyanĩra. Tiguo ndĩrakiuga? Ĩ, na ndũkahane mwaki wa nyeki. Andũ aingĩ mekaga ũguo ĩ, makoragwo na bata na kĩũndũ kĩu zzz, akinya hau rĩ, ndarĩ stamina cia gũthiĩ na mbere ĩ na kwenjera. Eh, ndarenda kwenjera gatũma. Arenda Nĩ akinya, nĩ ahurũka. Haha igũrũ rĩ, akahutia gatu atĩ nĩ akinya kĩ? Nĩ akinya mũico. Gatũma nĩ karenda, nĩ karenda kenjenjerwo nĩgetha rĩrĩ onawe ũkĩhande twaku. Nĩ ma. Eh. Gũkinyĩrĩria hau rĩ, ndĩrona tambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria rĩ, nĩra tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mũno ũgakora mbeũ njĩthĩ ĩno rĩ, rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũndũ wa peer pressure kana nĩ kĩ, andũ arĩa maranyita arata ao nĩo maratũma maingĩre maũndũ-inĩ maya, kana rĩngĩ nĩ thirikari harĩ handũ ĩraingĩrĩra ĩgatũma mbeũ njĩthĩ mathae mũno makĩria. Nĩ tũgĩcokereria thutha ũyũ, ũguo ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri, ririkana ũngĩenda kwaria na ithuĩ no ũtwandĩkĩre kũgerera our Facebook page nĩ Gĩkũyũ Television, kũrĩa mwena wa Twitter twĩtaga Gĩkũyũ TV underscore. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.